Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega, anyitwo na aikio thĩinĩ nĩguo atige gwĩka mĩtugo ĩyo areka, nĩ ũndũ ũmwe wa gĩkoro kĩario mũno gũkũ nenda-inĩ, o rĩrĩ CEO wa rũhonge rwa gũthũrima thinema rwa KFCB Ezekiel Mutua ethanĩte na Pastor Kanyari thutha wa Kenya gũkorwo makĩnegena mũno nenda-inĩ makĩenda Kanyari aikio thĩinĩ na ahingĩrwo mĩtambo yake ya ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa his recent actions. Ezekiel Mutua arakoretwo akiuga nĩ aramba cira nĩguo pastor ũyũ ũgwĩtwo Kanyari atacũkĩrio ikinya nĩ ũndũ wa tũmĩtugo tũtũ twa magigi aragĩkorwo agĩka gũkũ social media na hiki. Kenya mararĩ na mwĩhoko thutha wa kũigua ũrĩa Ezekiel akiuga, mwĩhoko wa atĩ Kanyari finally nĩ akũnyitwo na aikio thĩinĩ nĩguo agĩkorwo agĩface maũndũ marĩa mothe kana mehia anagĩka na makĩria nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa agĩkoretwo agĩka. No Ezekiel rĩrĩa acemania na Pastor Kanyari nĩ agĩkorwo agĩcenjia makinya make na agĩkorwo akĩoya moko nena Kanyari aturie maru amũhoere nĩguo one kana hihi nĩ agũcenjia, tondũ nĩ akoretwo agĩka maũndũ aingĩ maroria kana kĩrĩ sawa. Ezekiel akĩoya ikinya rĩa kũhoera Kanyari na kũmũigĩrĩra moko, mbica ici igĩterebwo nĩ Kenya gũkũ social media, kũrĩa magĩkorwo makĩaga gũkenio nĩ ikinya rĩu rĩa Ezekiel, kuona nĩ aga kũmũtacũkĩria ikinya rĩrĩa makũ-expectaga rĩa gũikio thĩinĩ na kũhingĩrwo page ciake makĩria mũtambo wa TikTok. Pastor ũyũ akoretwo akĩrakaria andũ mũno gũkũ social media nĩ ũndũ wa tũmaũndũ akoretwo agĩka, na nĩ tũmaũndũ tũracokia andũ na thutha kuma scandal ĩrĩa yake ya 310 iria Akenya maronekana kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mahũthia ngoro yao nĩ ũndũ wa pastor ũyũ, na koguo kaũndũ gothe eka nĩ marakorota na makona mahĩtia na makona atĩ ndareka wega na ndaratĩa kĩgongona kĩrĩa ehĩtĩte gũkorwo akĩrũgamĩra.